Thaa 8:30 mĩaraho ya ũmũthĩ nĩguo President William Ruto akinyirie cikaro-inĩ cia bunge ya bũrũri na kuria amukirirwo ni mafitha akebirarwo mbere acokete kuingira nyumba-inĩ ĩno ya icirĩro nĩguo kuheana ndũmĩrĩri yake kuri bũrũri toria watho wathanĩte. Order, honorable members. Matanya ma Kenya mauma igũrũ megiĩ ũrĩa president akuga wĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo ĩhatĩkĩte AKENYA na gĩkĩro kĩnene, no ndũmĩrĩri-inĩ yake president augĩte nĩ nginyagia AKENYA mangĩthiĩ na mbere na kũgatha MUCIBI nĩguo kuhe thirikari kanya ga kũrutithia wĩra mĩtaratara ĩrĩa yarĩire ya kũng'ethanĩra na ũritũ ũyũ. The cost of living is not an abstract phenomenon. It is a reality experienced by households which can be addressed through practical action and effective measures. We've had to take hard decisions and make painful choices because we owe it to the people of Kenya. Mĩario ĩno ya president yũkĩte rĩrĩ thogora wa maguta ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na nĩ kuma na matanya atĩ hihi ndeto ĩno nĩ angĩmĩthathaũrire, no president nĩ amĩtumĩirie ithenya-inĩ rĩake atarĩria ũritũ ũrĩa thirikari yake yambire gũtũngana naguo kĩambĩrĩria-inĩ. We identified three primary challenges: external shocks, fiscal distress, and structural imbalance that heavily strained our economy, causing nationwide difficulty. Jambo moja muhimu ameacha nje ni jambo la mafuta katika nchi yetu ya Kenya. Tujasikia njia mwafaka ya kureduce, ya kupunguza hii bei ya mafuta ili pia hali ya kufanya biashara iweze kuwa tuko kwa mazingira mazuri. Nitwe thogora wa maguta no kwambata urambata, nitwe subsidies ni cieheririo, nitwe dora no kugerage na hinya. Nĩngwĩcirĩtie atĩ hihi nĩ akũgweta makinya marĩa thirikari ĩtanyĩte gũkinya. Hata kama pengine sasa kuna challenges ya vita ambazo zinaendelea kule Israeli na kule Palestine na Hamas huko na Ukraine na Russia, tunajua haya mambo yatakuja kurudi chini, hii vita itakuja kuisha. No ona gũkĩrĩ ũguo president nĩ ageririe gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩte ya kũgeria kũhũthĩria Kenya mũtũrĩre, akĩgweta kwa mũhiano wĩgiĩ bataraitha ya raithi ĩrĩa ĩrehete umithio ũrĩmi-inĩ. President akiuga magetha nĩ mongererekete na ngũnia milioni 18 na macũngĩrĩro rĩu arĩ nĩ kũgũa gwa thogora wa mũtu. A 2 kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand. Njia moja ya kupunguza bei ya chakula ilikuwa ni hiyo, kusaidia wakulima kuzalisha chakula mingi. No nĩ njodi tumagweterire atiriri ati niki gigwikwo hinahi nigetha thogora wa indo ikuruke, no nima gwetera tikoinaina. Dariri ya kuonania atĩ thirikari nĩ hotete gũcokanĩrĩria ũtonga wa bũrũri nĩ gũkorwo atĩ rĩu bũrũri nĩ weharĩirie kũrĩha mbeca cia thirĩ ũrĩa bũrũri ũrĩ naguo nja. President akiuga atĩ ona ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe thirĩ wa ciringi bilioni 300 nĩ ũkũrĩhwo. Next month, in December, we will be able to settle the first Kenya shillings $300 million or 500 billion Kenya shillings installment of the $2 billion Eurobond debt that falls due next year. No amwe a atongoria maugĩte atĩ president nĩ angĩthathaũrire mũbango wake wĩgiĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra citiganĩte ta cia waki wa mabarabara iria cikoretwo citagũtwarithio na mbere. Hii maũndũ manaingĩtanya nĩ ta maũndũ ma mabarabara atanahutia, no nĩ junior akoretwo akiuga nĩ aracaria mbeca. Sijasikia mahali ametaja njia mwafaka ambayo amepangia mama mboga, hawkers. Ona gũtuĩka president William Ruto nĩ aheana ndũmĩrĩri ĩrageria kũheana mwĩhoko kũrĩ AKENYA, kuronekana amwe a atongoria matinaiganĩra na mamwe ma maũndũ marĩa marauga atĩ hihi president nĩ angĩmaririe na njĩra nyandandũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia bunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.